matwaragwo thibitarĩ-inĩ wendo harĩ moigaga kabago kuwa niĩ nĩ ndarega kũgwa magerio-inĩ tondũ ndawa ya wendo tũtĩkĩtie nĩ wendo harĩa andũ matwaragwo thibitarĩ-inĩ wendo harĩ moigaga kabago kuwa niĩ nĩ ndarega kũgwa magerio-inĩ tondũ ndawa ya wendo tũtĩkĩtie nĩ wendo ni ndawa ya ngoro ĩno yakwa ĩni na irio cia ngoro ĩno nĩwe aiya ndawa ya ngoro ĩno yakwa ĩni na irio cia ngoro ĩno nĩwe. Asante sana DJ Giant 254 setago ni another mukuru in the finest mudogo to shifter wa Maria exactly iyo nake umiti oroko dawa ya wendo dawa ya wendo ni kwendana dawa ya wendo ni wendo no ono gitoro thibitari iriku na ndirako ndi murimo moru muno na ti ati ni murimo ungikiuga ati ungendo gukore ucio wa wendo na undu gukora ni kuga ati uria urenda ndarakwenda uria nyendete ndakwendete na kioria endete nake ndakwendete endete ongi nake ucio akenda ongi na ko niko murimo ucio ri umite ucio uraigwo kiwa wendo na thina waguo kuria umaga gutiri mundu ungikwira gutiri mundu ui ono ngigathikiriria ndeto cia andu eri mendaini kana ona andu eri mahikanitio na maikaranitio ona ya uigwa maikara tondu ringi andu atukirora iguni ari ukaigwa mundu maikarite miaka 35 wendo-ini kumane twacemanirie riu ugathikire riu aigwa guo ri ukamure na mwacemanirie atia riu mutikire riu giikaro ringi uniform riu akimuria na tajara mwacemanirie atia na mundu waku by the way kiari ona kiundu ona nginya mutho ithuĩ ungituria twacemanirie tutingikuira tondu niĩ rĩ nuona hao no hagwitũ especially andũ acio mĩaka 30 kĩndũ na kũu ũguo rĩ maikaranĩtie atĩ makĩria ya mĩaka 35 kwambata rĩ maita maingĩ matiumĩte icagi kũndũ kũraihu agĩkorwo matiagĩciarĩirwo taũni kana rĩngĩ angĩ matũnganaga thukuru rĩngĩ nĩ thukuru rĩngĩ nĩ na kũu icagi-inĩ atĩ ndathiaga hwao kana nĩ okaga gwitũ kana ndamuonaga ngangĩthiĩ kũ ona ndiarĩ na ũhoro niĩ ona ti we ndendaga nĩ mũrata wake nĩ mũrata wake ndendaga na niĩ na rĩu ũyũ ona nĩwe ndatũmaga kwĩ mũratawe ngamwĩra ta thiĩ ũmwĩre ona agoka akanjĩra nake anjĩra ngwĩre ona ĩta neguo nĩguo gwake tondũ gũtiakĩrĩ thimũ mũrata wake rĩ akĩrema riu mũrata wake rĩ ukaigua rĩngĩ nake rĩ agĩcoka akiuma ngahe tata wao wa kũna akĩmwĩta athiĩ wĩra kũu rĩu ũyũ ndatũmaga nĩwe watigirwo rĩu ũkanjĩra atĩ ndamũtũma athiĩ kũrĩerwo mũrata ũyũ nĩ arathire rĩ rĩu hau nĩho ithuĩ twambĩrĩirie kwaria story ngĩmwĩra ona ndaigua ũru arathire atanjĩrĩte nĩkĩo ona tikaba ngĩgĩũkĩire mbũci akĩnjĩraga kuma gihoka gũgaikora andũ acio nĩ maikarania nĩ harĩ rĩ kaũndũ gatũraga na twanakaria haha o rĩngĩ na maita maingĩ mũno rĩngĩ twĩ na Mansaimo ũhoro wĩgiĩ andũ athuri tondu athuri nĩo makoragwo marĩ culprit iria njũru mũno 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 na nĩ ũhoro wa indo iria rĩngĩ mũndũ gũkorwo ndũrahũthĩra kĩndũ kĩu nĩ ũramenya ndũrakĩhũthĩra ndũrakĩbatara na ndũgakĩhũthĩra orĩ no ndũngĩkĩheana tondu no kĩteithie mũndũ ũngĩ hihi ndũngĩgĩte tondu gũtirĩ handũ hangĩ gĩkahũthĩka na ndũngĩenda kĩeherio nĩ mũndũ ũngĩ endaga gĩikare oro hau akĩonage ndaguo ũguo nĩ tondũ arĩrĩ no ũguo mũikarĩte na andũ ũguo mũgaikara mũkambĩrĩria kũrania atĩrĩrĩ ũgakĩmũria ũgakĩũka mũndũ ũgakĩmũria nĩkĩ cuma nĩ yake ĩyo mũndũ agĩkũruta rĩngĩ harĩa ĩgũkĩohetwo rĩngĩ yohetwo na kagathĩti kana na kamũnyore agakwĩra ĩhĩ cuma ĩno rĩ ĩngiĩte na ĩngiĩte nĩ tondũ wa rĩrĩ niĩ nyumĩte taũni nyuma kũrĩa Ngirogoni kana nyuma kũrĩa Park Road kũrĩa gwĩthondekagĩrwo ngari mĩtakaya kũrĩa magaraji-inĩ na cuma ĩno ngoretwo ngĩthiũrũrũka for the last 2 weeks ngari yakwa ndĩkoretwo ĩgĩthiĩ nĩ tondũ wa cuma ĩno na ũgakĩmũria rĩu gwagĩthiĩ atĩa ĩhĩ ũmũthĩ rĩ heha mũndũ ndĩrerire anjĩtĩra
Riu nie ndathie ndakigura cuma. Ndagura cuma ri. Ndakinengera makanika ngari. Nigetha agithie. Agicenjie. Afixi. Riu ino riria ndagiuka ri. Ino ni riu riria kiri atia. Arutire. Wake moria riu na tondu yo ni gwithukira agithukite. Ndigakihuthika ri. Agitwaraku. Mundu ni ndaa guciga ici mundu ni ndaa guciga ugaciga te muthuni akoragwo ndecokanagiria tuindo twake twa tene tondu riu ri tanjira uniki kingituma mundu kanyamu gaka getagwo ka baby coat egatanda keho gathondeka uri ukambiria kwiyatwara tunini uri egatanda kanini nigetha kana gatigatinde gauka kimutanga muri na mute mwako mari nikaigagirwo gatanda haha ringi kando na andu aria magithiangite na mbere aya ndakwire middle class ri ni mathaga nginya rumu kando magakaigira kubu kana kau ogaona ge kanini riria riu karahota kambiria kurugama uguo pole pole gathondeka gatanda keho gako nginya gukumena ge kairige kena tubaria kairige goko kaharukagio hau thiini nigetha gatikaume na nikahingagwo na tukonji uguo kuri tukahingagwo na kuri riu gagithondekwo mundu ni oka ni akinya no igwa riu ena miaka iyo twauga ringi 35 kihiko-ini no wathie hake balcony-ini ri kana gwake ri na thutha higagwo mitungi ri ya mai ri ni urakora gatanda kau ukonaga we kwane ringi uriganetie ringi uri tukiwa na mundu agiakite ni broti we mwe broti ino nake tondu nao me broti iri ari balcony haha kwa higitwo indo icio tondu kwanja ungenda riu kumenya wega nona muthenya thaa cia muthenya weta umatu wirorere balcony ya broti o muriganetie ukona area ni baby coat na kare ni gakari ka mwana kare ari mwana atangatangaga nako no mucio ucio ndo nginya mwana uria munini piu ringi no igwe secondary kana college ona ni umite na ni uramenya piu gutirikana mucio last born ni umite no wara balcony ni urakora kanyamu kau kare hau kare gakorwo kahana mwana igagirwo ga gukoma kanini kana gatanda takau uguo riu kireru gicoka guthukia piu ni athuri tairi cia ngari tairi urigagwo ni kunyita ni na ni thiru wathie woka wathie kuria kundu tucenjagiria maguru gakari gaku gathie ugakiona maguru ni mathirire biu ni urugamirio ni borithi muno ukiragwo miguu imeisa ukariyo ukarutanĩrio gathie ukagura tumaguru tweru kagura tumaguru tu tuna ona kana ukagura ukauga kwamba gucenjia mambere tondu ihuragia na mambere ri mathutha marigie mathutha de cenjia ugagithii ugakiamba ugakiruta waruta ri uyu mwikirithia giukaga gikira gitigera ni okana ni ekira miruki ugacoka ukahingura buti uikirio maguru macio makuru hau na bakaiganira ni mekuiganira no keyuria atiriri watwara ku muci gwika hatia no magemie ko makuru mathiru ko Ogiri. Ucoka ukora riu warora riu ni macio ndirakwira ngithii urore balcony-ini icio ri ukoraga hena tairi igiri hau mundu ucio tigo aikirie te kumenya ona niwe wetirie niwe watwarire na akeiga hau ugacoka ukamenya atiri tairi icio guti handu igahuthika ringi guti handu agacihuthira gutiri ahathie garage ngari nä breki thuku he tå nyamå tå twätaga tå pandi tå rä a tå breki twa ngari nä pandi thiru agoka akarute agagithia akakigura iria ingĩ ciũkana gakotoni agakiuga agicenjerio ici ciarutwo icokagio gakotoni-inĩ kau kairia njerũ na nĩ tũcumbaru gũtikĩndũ ũngĩgũtwara gũtirĩ kũndũ mũndũ ũngĩgũra kau ũkona hingũra buti agaikia ngari ĩgĩthiĩ kĩgamba kũrũ nĩ pandire kũu thutha weka research mũno rĩ ona gũtirĩ mwana ũngĩthiĩ gũthakara tuo nyamũ ĩyo gũtirĩ yarutwo ngari-inĩ gũtirĩ kũndũ ũngĩmĩtwara gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩmĩtwara atĩ hena kamwe harĩ icio inya kana harĩ icio ithathatũ kana inyanya
mũthenya rĩ atĩ hena twĩrĩ tũtarĩ tũthiru mũno ũgakĩmũria atĩrĩ haya tũtikĩrĩ tũthiru mũno no ndũngĩcokia ndũngĩũka uge atĩ Bandingũrũ atĩ gũcokia ngari aca waipa nĩkĩ waipa ĩno ĩthiaga o ya plastic ya ngari-inĩ ndĩrakorwo ũkĩenda rona mũthenya especially mũthenya wa Sunday ume uthie balcony kuria rĩngĩ uikaraga second kana third kana fourth floor uthie urore balcony cia broti ĩno ĩngĩ ici cikurorete ciothe rĩ wambĩrĩrie gwĩka analysis njega wĩũria atĩrĩrĩ nyamũ ĩrĩa ya waipa rĩ ndikĩreka aria ya plastic yarutire ngari-inĩ nĩ tondũ wa yahũrĩte kamũcibi kagathire kambĩrĩria kũrora gĩcicio no arora ũkona hena waipa igĩrĩ hau hena waipa igĩrĩ hau ona icurĩtio hau cio hau kĩrĩa-inĩ o hau balcony-inĩ ĩyo ũrona hau mĩtũngi ĩno wonaga ĩyo ya gũtahĩrĩra maĩ tondũ rĩngĩ mũndũ kũrĩa gĩikara broti ũkiuga nĩ kwenda gũkorwo na reserve ya maĩ mĩtũngi ũgakora mũtũngi nĩ watũrĩkire gũtirĩ comere ya mũtũngi watũrĩkire rĩu watuirwo tarĩ wa gũikagia mĩbira ya ciana hau ndateaga ona nĩ aramenya ti gũcinĩrĩra arenda gũgacinĩrĩra kamũtũngi kau tondũ gatikĩrĩ kanene mũno no ũkoraga hau ũguo maguta rĩngĩ agũraga maya ma rita 5 kana kangĩ keho ka rita 2 gakabũyũ kangĩ keho karĩa kaerũ kanini ugathiĩ ũgakora hena tũbũyũ ta 30 twĩthito balcony balcony utirĩ tahĩrwo maĩ ona gatiathambirio kainamio tũmaguta kana kainamio maguta ũguo itha nĩ kau ka rita 2 kana ka rita 5 kana ona gaka karĩ kamũtũngi kana kanini ka rita 10 ti atĩ aigĩre atĩ tahĩrĩre maĩ no ndateaga tũrĩ o hau na gũtirĩ Friday atoyagĩrwo takataka gĩoka rĩu atĩrĩ what is the problem nĩ ciake ciĩhũri ona nĩ space cirakĩhũthĩra nĩ ciake nĩ wathiĩ supermarket especially supermarket thikũ ici tondũ maratathi ma Nairobi nĩ magĩthirire wagĩthiĩ supermarket njega wakĩoherwo indo na gakotoni ũgoka ũkarenga karũrigi kau wega ga kotoni ũkĩrora balcony kwĩna kotoni ciĩ hau tũiganĩrĩirwo wega na agĩcoka supermarket ĩyo ti atĩ agakuaga katoni kau athiĩ nako okara kangĩ agokona kangĩ oke ningĩ harĩa ũkoraga balcony ya mũndũ ndangĩthambia ona ndangĩthiĩ ho balcony-inĩ ĩyo nĩ tondũ wa kũiyũra kũrĩa iyũrĩte na indo icio citirahũthĩka kĩndũ kĩu ndũkũhũthĩra ndũbangĩte gũkahũthĩra ona gũtirĩ handũ wĩcirĩtie ũngĩkĩhũthĩra nĩ kĩndũ gĩa gũka tu tondũ nĩgĩo kana rĩngĩ tondũ na ndwaigua hingo ciothe okorwo nĩ indo icio cia shopping rĩ nĩ indo ũthiaga ũkagũra kana wagũra rĩ ũgekĩrĩrwo hau rĩngĩ tũmaratathi rĩu maratathi nginya marĩa ma mĩtu no ũkona atĩ ndarate no agĩkua ndagathiĩ atĩ athiĩ naguo kana ũgakora mũndũ nĩ okire nĩ acenjirie mũgeka acenjia mũgeka ũrĩa warĩ mũkũrũ tondũ nĩ gũthira wathirĩte na ti mwega ũgĩkũnjwo what is the problem ũndũ cia gĩteithĩka thĩa no kũnjwo ũneane rori-inĩ ĩrakĩhatakataka ĩgĩthiĩ kana matress ũkona matress nĩma ũmĩonete kuma rĩrĩa wathamĩire broti tondũ we wathamĩire mĩaka ĩrĩ mĩthiru matress ũmĩonete hau nĩacenjirie ndĩrĩehera no aruta mentality yake nĩ atĩrĩrĩ atĩ no kũgĩa ageni matress ĩyo ĩmũteithie no ũkĩmĩrora rĩrĩa ahanire rũkũngũ ndĩngĩteithia mũndũ ndĩngĩteithia indo icio imwe tũrahũthĩra kũrĩ mũndũ rĩngĩ ũngĩona kĩndũ kĩu na especially andũ na andũ acio wonaga makĩona marori macio nĩ mathiaga nĩkĩo wona anake acio metha-inĩ marĩkia kũyara takataka rĩ mathiaga magĩcagũranagia tondũ kũrĩa kũndũ ituĩkaga mbeca nawe rĩngĩ no kwakorwo na ciringi 2 athima rĩ reke ateithĩke tia kwĩyenda kĩndũ ũramenya tu mandũ kahũthĩ kamũtũngi ka rita 10 nĩ ũĩ piũ we ndwendagia mũratina no tũrauga atĩ no ũge mũrata ũngĩenda gateni rita ũngĩ mũndũ ũngĩenda gateni ũmũteithie nako ateithĩkĩre haha mĩaka ĩrĩ kwĩyo ũcio toĩ neana indo icio cithiĩ twarara takataka-inĩ nĩkĩona mũndũ ũngĩ ũrĩteithĩka ĩgakorwo nĩ gatanda kau we nĩ wamenya nĩ warĩkia ũhoro ũcio rĩ ndwethe mũndũ mũngĩhe ona kũheana ona rĩu atumia nao thĩna wao nĩ nguo
nguo cia ciana riu ugakora atiriri kana kagurirwo riu kana guciarwo ringi kagurirwo tukuo ni agura nguo nyingi na tono tukuraga na ruwa ri ukuraga gekirwo ringi nguo ikimwe kana igiri ri tukamurega na no igwa ni arikirie no ungithie drawer-ini ciake ciurite hau ni kabotiki othio gakora ciurite hau hena cibangitwo drawer-ini kubangwo kubura na amenya ndakahuthira aca kuheana tu na ciana no rakiona ira andu maragia ciana no kona ni marabatara mahe ukamahe ono maguthi kumateithia handu haciurie nyumba tu ona ithu no twikaga urengi he kanyamu wagurire ngi gacati kana kamubuto ona kana kiratu kigura ugigikira rita rimwe ikunogia no igithura ugigithura na pio ni we mandu gagikira ringi no wakiiga turago o muthenya wathi wike wasagura waitigo hau ni umenya andu gagikira aca no ndungiheana offroad asante sana